Mithugũko ya KCB Golf Challenge muthia wa kiumia nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtwarwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Thika Sports Club na kũrĩa ĩragucĩrĩirie athaki matanyihiire 200. Kuma rĩrĩa mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie gũthiũrũrũka iharo-inĩ citiganĩte, namba nene ya athaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa gofu. A lot of events coming up this year. Like today we have Kenya Commercial Bank. They are our main sponsors. And I'm so glad to say that they have been supporting this club. In fact, since I joined this club about 6 years ago, they have continued to support, and I guess that's why we see there is a lot of patronage. Kũringana na athaki a mũthako ũyũ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩtwara mathako maya thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na cia secondary nĩguo gũtigĩrĩra iheo cia athaki nĩ ciarerwo marĩ anini. They have a very good golfers there. So I think one day they will be professionals, for sure. And then of course I teach here, our kids, and of course Thika Green sometimes. Yeah. Mathako maya nĩ makoretwo makĩgucĩrĩria agendi na njĩra nene na kũhe mweke irabu iria cikoragwo nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtabanĩria mbĩtĩka ici. A lot of foreigners coming to participate in Kenya Open. Years to come, I can see this young generation joining this game of golf. And us as the older generation, we need to encourage them to participate more. Mithugũko ĩno ya mbĩtĩka ici cia KCB ĩgatirihĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ikereka rĩa kũrĩa Thika rĩrahotirwo nĩ CJ Waiganjo. Very good.